Arimi ni moritio matikagĩa na hahu kumana na ndereti iria ikoretwo igithii na mbere egie fataraitha itakinyanĩirie ikĩro iria arimi amwe mendeirio mũbango-inĩ wa thirikari na thogora wa thĩ. Akiaria ari mwena wa Kaliwa Teso ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Busia, Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria augĩte no mĩhuko ngiri igĩrĩ ya fataraitha ya kuma Ken Chemicals ĩrĩa yonekanire ĩtakinyanĩirie ikĩro, no kambuni icio ingĩ ithano fataraitha yao nĩ ikinyanĩirie ikĩro na nĩyo arimi marenderio. Katika zile makampuni ambao tunafanya kazi nao kama serikali, tuko na makampuni 6 ambao wanaleta mbolea. Kando ya hiyo, out of the 6, kampuni 5 fertilizer yao imedhibitishwa haina shida. Kampuni kamoja kanaitwa Keke Mosani, kitu kama hiyo, magunia 2000 ndio ilipatikana na makosa na tukaika kwa soko. Kuria aretio hĩndĩ ya icera rĩa thirikari ũnyitanĩri na ministry ya ũrĩmi rĩgiĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta, makiuga mwaka mũhĩtũku wa 2023 mĩhuko ya fataraitha mirioni 5.9 nĩyo yaheirwo arĩmi 995,517, ũndũ ũrĩa wongereire magetha ma mbembe makĩria kuma mĩhuko mirioni 40 nginyagia mĩhuko mirioni 67. Mwaka uliopita uchumi wa Kenya ulianza kupanuka kwa sababu ya kilimo. Agricultural sector ilikuwa kwa 6.8% kwa sababu ya ile fertilizer tulileta. Tuko na azma ya kuongeza magunia ifike magunia milioni 80. Kuria nĩeranĩire kũhingũrwo gwa kambi ya NYS mwena wa Budalangi. Kuria augĩte rũhonge rũrũ rwa NYS nĩ rũkũrutithania wĩra na kaunti ya Busia nĩguo kũgĩa na marũa ma lease ma gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa eka 10 ũrĩa ũkũhũthĩka gũkũria mũcere, mbamba gatagatĩ ka indo ingĩ. Hapo zamani NYS tulikuwa na kambi hapa Busia. Na hiyo kambi nimesema sababu hakuna waziri mwingine anasimamia mambo ya NYS ni mimi. Hiyo kambi ya Budalangi ya NYS nitairudisha mara moja. Nikirudisha hiyo kambi, bwana governor, vile tusikizana, utafuta formula zote. Ila shamba ikuwe ni yako ama shamba ikuwe ya wale wa National Education Authority, unipatie tuanze na 1,000 mambo ya mchele kupitia kwa NYS, unitafutie ingine 1,000 tuanze upande wa cotton, unitafutie ingine 1,000 tuanze upande wa edibles, kwa sababu hii Kenya hatuwezi kuipeleka mbele na kuongea tu. Atongoria angĩ arĩa mararĩ icera-inĩ rĩrĩ nĩ mahũrĩire ndebe mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa African Union, gũkũ makĩũria atongoria gũkorwo na ũrũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.